aha nitutuikite ati ni itangithie kanitha itangithie prayer center itangithie father ajikiona itangithie mutungatiri ginya tukanogia tungatiri. We are overworking our priests and preachers ginya tugakorwo ati ni turakinya handu ati tukamahe wira utabatie gukorwo we wao tukarigana no ithuĩ nĩ tũrĩ na njukumu citũ kĩroho. Na yani ndĩrenda gũkorwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgũthagathaga gũkorwo wĩ mũkristiano ũngĩhota kũrũgama. Ti mũkristiano gũtũra kanitha mĩaka 20 no na nginya ndangĩhota gũthomithia mwana wa Sunday school. Ti mũcirika gũtũra kanitha mĩaka 40 no na nginya ngĩrwo harĩa mbere rũgama uge John 3:16 hajui. Ti mũkristiano gũtũra kanitha mĩaka 50 no na nginya gĩa kũruta no mũragia na unajua nĩ kũrĩ nginya no harĩa tungatĩri matangiuga, but nĩ kũrĩ nginya kristiano mamanogagia ũgakora mũtungatĩri ũcio atiga no harĩa atangĩrwo ng'ania ũthurĩrwo arĩkũ oro nae ona ũkĩthia kanitha korwa nĩ ũkũrora one ng'ania ũyũ na ng'ania ngĩthurwo ũheo andũ ta 10 no umĩra onao nĩ maroraga. No tũtigatuĩke kristiano mũrigo, nĩ tũtuĩke kristiano maraumĩra. Koguo rĩ ndĩna assignment ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndagũtiga wĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhoera, wĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama wĩ ika no rũgame atĩ na uge atĩrĩ Jesũ nĩ mwathani, Kristo nĩ andeithĩtie na nĩ ngũhota gwĩka 1 2 3 na ti mũndũ wa kũringĩrĩrio. Tũthiĩ thĩinĩ wa Tirĩrĩ bũrũri na tũgũthoma harĩ ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo mũgwanja Gideoni, kana gwĩtwo kwa Gideoni. Gwĩtwo kwa Gideoni na rĩrĩ andũ a Isiraeli nĩ mahĩtĩirie mwathani oro rĩngĩ nake akĩreka matho nĩ ya Midiani mĩaka 7. Midiani marĩ na hinya gũkĩra Isiraeli, nĩ ũndũ ũcio Isiraeli nĩ mehithaga ngurunga-inĩ na irĩma kũrĩa moranaga gũtarĩ kana kũrĩa monaga gũtarĩ ũgwati. Isiraeli rĩ mangĩahandire irio Midiani rĩ mokaga marĩ hamwe na Amaleki na ndũrĩrĩ cia kũu werũ-inĩ makamatharĩkĩra. Mahambaga hema mũgũnda-inĩ wa Isiraeli magathũkia irio bũrũri-inĩ oro wothe ona nginyagia rĩrĩ gũthiũrũrũkĩria Gaza magatahaga ng'ombe na ndigiri ciothe ona nginyagia kĩndũ gĩothe kĩa Isiraeli magatiga gũtirĩ. Nĩ tũrũge haya gwĩtwo kwa Gideoni nĩho ndĩrenda tũke atĩrĩrĩ bũrũri 3:11 nĩho tũrathoma kiumia gĩkĩ. No ngwendaga gũkũhe history ka Gideoni. Thutha ũcio mũraika wa mwathani agĩũka itũũra-inĩ rĩa Ofira kana Ofilas agĩikara thĩ rungu rwa mũgũnda ũrĩa warĩ wa Joashu mũndũ wa mbarĩ ya Abiezeri. Na rĩrĩ mũrũwe Gideoni rĩ ahũragĩra ngano kĩhihĩro-inĩ gĩa thabibũ na hitho nĩgetha ndakonwo nĩ Amidiani, tondũ no igua Amidiani marĩ thũ ciao na matindaga makĩmathũkĩria indo. Nake mũraika wa mwathani rĩ akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathani arĩ hamwe nawe we njamba ĩno ya ita. Gideoni akĩmũcokeria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ ngũkũria angorwo mwathani arĩ hamwe nawe rĩ ithuĩ na maũndũ maya rĩ magĩtũkorereire nĩkĩ na nĩ atĩa ũhoro wa maũndũ maya ma magegania marĩa maithe maitũ matwĩraga atĩ mwathani rĩ ekaga akĩmaruta Misiri. Rĩu mwathani rĩ nĩ atũtiganĩirie agatũneana kũrĩ Amidiani. Hĩndĩ ĩyo mwathani rĩ nĩ amwathire akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na hinya waku wothe ũkahonokie Isiraeli kuma kũrĩ Amidiani, niĩ mwene rĩ nĩ ndagũtũma. Gideoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathani ingĩhota atĩa kũhonokia Isiraeli mbarĩ itũ na nĩyo nini mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Manase na niĩ nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa baba. Nake mwathani makĩmũcokeria atĩrĩ no ũhote tondũ rĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria kũhehenja Amidiani ona ningĩ ta marĩ mũndũ ũmwe. Gideoni agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ongorwo nĩ ũkenetio nĩ ruo rĩ ta nyonia atĩ tũraria nawe mwathani na ndagũthaitha atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ itakũreheire kĩheo. Nake agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ ngũgweterera kinya ũcoke. Gideoni agĩgĩcoka na mũciĩ akĩharĩria kori agĩkaruga na akĩoya ta kiro 10 cia mũtu agĩthondeka mũgate ĩrĩa mĩimbie kana leavened bread agĩgĩkĩra agĩtwarĩra mwathani. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgathiĩ nĩgetha tũrore nginya harĩa mũndũ gwĩtwo Gideoni aigĩire Ngai karũa tũgigakinya Friday nĩ tũgũkorwo twarora atirĩrĩ bũrũri 6 yothe. Reke tũke harĩ mũndũ gwĩtwo Gideoni. Nĩ amenyire na agataũka atĩ kwao number 1 atĩ nĩ mũhĩrĩga mũnini mũno thĩinĩ wa Manase. Gideoni nĩ amenyete atĩ nĩ harĩ mahinya atarĩ na nĩ kũrĩ maũndũ hihi tarĩngĩ atangĩahotire gwĩka arĩ wika. Nĩ ataũkĩte atĩ nginya thũ ciao iria marĩ nacio oro ta niĩ nawe atĩrĩrĩ thaa ici nĩ tũramenya atĩ he handũ ũngĩigua wĩre mwathani haha ndikũhota, he ũtongoria ũngĩnengererio wĩre mwathani haha nĩ wanjigira kabirũ kanene mũno, he mũndũ ũngĩnengererio wĩre Ngai matamaka haha ndikũhota. Koguo na njĩra nguhĩ Ngai arenda gũtwarahũra ũndũ tũngĩhota gũkorwo atĩ tũkĩrũgama na twĩtĩkĩtie atĩ thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ kĩndũ igĩte, thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene na ũcamba igĩte. Na haha nĩho hokagĩra kĩndũ gĩtagwo vows and covenants, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni ahotani na kĩndũ gĩtagwo vows and covenants. Nĩ kũrĩ mahinda andũ a Ngai tũkinyaga tũkahana Gideoni na twahana Gideoni tũgakorwo tũrĩ andũ mahana atĩrĩrĩ tũhana kũhotwo tuhana hitarĩngĩ oro maũndũ marĩa matũrigicĩirie arĩ maũndũ hitarĩngĩ tũtangĩtuĩkania gũthiĩ harĩa hangĩ. Nĩ tũkoragwo na ihingo cia gũkorwo atĩ gwitũ nĩ tũroneka tũrĩ anini mũno. Gideoni nginya no igwo nĩ ara confess akamwĩria mwathani gwitũ mũhĩrĩga-inĩ wa Manase nĩ niĩ mũnini, ona gwitũ 1 2 3 kũhana nĩ
araheana ihoto otore rucine ne njo ngiheana ihoto cia kwira mwathani atiri nie ndiagirire andu aria tuonaga ta like we do not deserve to be blessed ati nginyagia hitare ngio kineo kindu ni kuri nginya ndwiraga day smart ndakwire hindu ingi horo igi self esteem kana horo igi andu matakoragwo na kwiyitikia na ti kwenda kwao ni mathina maria matunganite na mote nginya era mundu ucio ni muthaka ekwenda ndagika ta 10 kwamba gwitikia ti muthaka wina njuri thaka mundu ucio na nginya ndaretikia tondu thiini wake kuguthaitwo ahoritwo ni shaitani ngoma yani haro ya kwimena akenyarara Gideon ari hau tani na hindi twanenyarara ona ni ndana kinya handu ambo ingenyarara ni ngwiraga ni hari tangi na ngano ciako ciothe haha riera-ini na ona wana kinya handu kenyarara no ni hakinyaga handu riu hakinya ri ukera mwathani nginya haria hakinya ndiguthie ringi ndeika ni ngukuigira karori tondu twathie muthenya wa rucio ni tukona Gideon ri sorry akioya kindu gigwitwo karua akigira mwathani akimwira atiri rucine ndakoraga kaigo ni ngamenya niwe agicoka hindu ingi ndakwira nitugathoma rucio akithimwira ndakoraga ko mwathani ni ngamenya niwe ni hakinyaga handu rimwe muturire-ini maundu magaturituhira ni ngwenda ndiye no urangweta ndirahangwo ni mata orore ndagika imwe ndahungura mukuru wendu ndiro kwatigetigira ni gukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthigi nicio igutuma makuke aya tucokererie nguciria ni ngucoka gutumana tumaitwa ndimu the studio aya ni tukinyaga handu Bishop Waruke mithengio na aria mwi mitambo-ini tukabatara kuigira Ngai karwa no kirikana thini wa 525241 shirikigana rimwe kiugo inoro thini wa Rembesha Maisha ni tondu maundu ni maturituhagira ukageria njira eno ukageria mwena uyu ukageria mwena uyu wathie kwi muhiriga anyu gakora kwi maundu mukoragwo muhingiriirio ta Gideon wathie hita ringi muturire-ini waku akihiko gakora kwi maundu mukoragwo muhingiriirio thiini wa biashara gwiki undu urenda gikike gitirathonga niho mundu akinyaga ukira Ngai ta Gideon mwathani nawe korwo nginya ni kanitha indo icio ngoretwo ngiruta ngukurutira nona nie ngirikia mwathani tuonane haria uguo keheri-ini unjikire ona nona ni hakinyaga handu mathina maku maria wina mo na njira nguhi nyihio horo muraihu ati maundu maria hoete matibataraga ringi guthie kuhakwo maguta ni uhakitwo maguta ni urutite muhothi ni urutite gicunje Ngai ni onete ona ni uhakitwo nginya ukareherwo ovani mucie nginya ukareherwo mitha mucie ona mutungatiri ni okite naga kurutira maundu mothe marabatarania well and done na ni wega biu no ningi ni gukinyaga handu kona ona njikite maya mothe gutiri undu urahinguka gutiri na gaceneni ga kuhingukirwo niho mundu akinyaga akoya kindu gitagwo the personal initiative kana koya kaundu yani karetwo atiri ni gakwa na mwathani ni haria mundu era mwathani riu ni nie nawe ukaikarira gitikiria twaranirie na hane ho twambagiririo horo ige kindu gwitwo vows and covenants ukerira mwathani na hayo gikanjikiro utanginya mundu gwitwo hana ni ndirari na ngucanio muno kana njoe mundu gwitwo hana kana Gideon no ningiro ho Kristo aranjerekeria hari mundu gwitwo Gideon hano nake kinyire handu hena example nake hanini akira mwathani ni ndikunyororio ni penina ringi ni ndanoga na kunoga gwakwa urona kuona kunoga gwake kwahanite kwa Gideon akimwira mwathani ni nenogire andu amaroka tukoya ngano tugeka kindu giothe nginya thabiu twagetha magoka makoya utoria rucine ruru kwi andu ingi muno biashara maranegenio ni KRA andu ingi maranegenio ni tondu he mundu wathire akikuhe contract ukimurutira wira ndari arariha andu ani makinyaga handu nginya andu aria tukombithitie mathire mundu aguthekagire ne na thire waku uhanage tari we ngombo yake na mundu ucio niwe wina thire waku uhanage yani tari mundu ucio batie kumuinamira na mundu ucio ni irio ciaku araia ni ta muicingirite gwaku mugunda akaiya ta thaici ugo bebe cie mugunda akaiya ucoke akwiraga ati nigetha ngucokerie bebe ici ria ngaunengere kina na hindio ni thithino yaku araia na hindio arenda hitari Johane to ramuinamira nigetha gucokerie thithino yaku aca ucio niguo muturire tukoretwo tugikara yani wako iyo kindu gitu no ngo marenda tuhinyiririke hindire tuirwo kindu gitu no ni turenda kuga aca Gideon akinyete handu nginya kiuria mwathani atiriri agikorwo nginya niwe wina niiri niki gitumite urekererie muhiriga witu uguo niguo ngoro nyingi rucine ciroria Kristo ati mwathani agikorwo niwe watwirire tuhene ndiri cio kanitha niwe watwirire twake kanitha ni uroka guturathima ona nginya githini wa Hagai ugitwira ati ni uroka guturathima tutionete maundu maya ugika watwirire no gitwira ati nginya wona twaruta wira waku unakuja kutubariki lakini matokeo hatujapata riu mwathani ningi tugucoka tugwitikia ati nikio nginya urakora thiko ici ona tungatiria korwo ni murathikiriria rucine maruta ma Kristiano ni mathiete thi ungicothererĩa nginya
hitarege ngoro cia andu nginya guthie kanitha ti ure marathiaga tene ngoro cio ni cicokete na thi na ngoro ici ti kwenda mwathani tuthikiriria rucini kiumia giki mwathani turenda guka kurwe na uhoro wigie kuhoya na gugwita na iguru nigetha tuigue no twitike no tuikurukire Ngai no tuhingirie ni tondu ngoro ici ni cierirwo atiriri mwaka kanitha ni ndiroka mwateithia ciana cia ndigwa ni ndiroka wona mwateithia tungatiri ni ndiroka mwateithia ciana ici murathomithia ni ndiroka mwateithia kina ugakirirwo maundu na ithu tugakigia na moral tukamenya tondu ndirenda nduikanie handu hana tondu mwathani ni aroka ugagika biu utegukua ngoro no ningi twarikia macio mothe ugakora magutiri undu uroka gutiri undu urona atia hitarege nginya aria mekuri uguo thi ciana nja kana thi iria citari cia Ngai ugakora ni gutherema maratherema hindi mwe Daudi akiuria mwathani atiriri nie Ngai ni ndiranoga Ngai agikuruka na muraika akiuria Daudi uranogio niki akimwira ni gukorwo andu aria mareka waganu maratherema gukira andu aria makwihokete hau niho ciana cia Ngai ciri no ciana cia Ngai tathikiriria uria mwathani arauga ni hakinyaga handu na ni ngubundithie kaundu hagakinya ta ha mundu gwitwo Gideoni kana ta ha mundu gwitwo Hana tondu ni kuri andu ingi muno ingikuhe example na no kiumia giki tukuhuthira Gideoni ati ukira mwathani ni nie nawe wona wahingirio no ungi mwathani ni wanjirire hingio na ngihingia ndionete maumirira mwathani ni wanjirire njikio na ngika ndionete maumirira riu mwathani angikorwo ni ukwenda njikio ungi kana hitari ngi he kaundu urenda kunjirira wona wanjikirona na ni niguo ngagwikirona ukamba go challenge mwathani ukamwira atiriri ndireka ringi maita macio wanjirite njambe njike mbere ni uguka no ndionete maumirira taringi mayiro tamandaniri riri-ini kana taringi mayiro ni thu handu gatagati-ini no rita riri Ngai ndrenda wambe uke mbere wambe uhingirie mbere wona warikia nani ni ngeko ni nguririkana na reke hene example nake tondu ni murata wakwa ni nguririkana hindi Shiro Spab murata wakwa muno makiria agikorwo hena kaundu endaga Ngai amuhingirie akira mwathani atiriri ni tondu ndirona hitarigi ni njikarite ri hindi ri ukahingirio undu uyu ni ngaheana 200,000 kanitha-ini na Ngai akimuhingiria ni tondu he handu ari na biashara akagiego ni kanjo akagiego ni kanju na Ngai akimuhingiria akira mwathani atiriri ni ndorora ni theremire biu Ngai akimurikania ni waririkana wanjirire ati wona wanjikirona na ni ngoka nigetha unjikire ona ndarire marigu o ire mbecirie tondu Ngai ni amurathimite agithia gitwara kigongona-ini ni gukoragwo na hindi ya gu challenge Ngai ukamwira atiriri riu mwathani ni ndigwete ati unjire twike torio twiraga twike twambe twike na hindi ro twiraga twambe twike 1 2 3 ni ugucoka wike riu nie mwathani ndi haha hagukwira atiriri we amba wike nie na nie Ngai ri ni ngucoka njike ona warikia kuhingia vows and covenants ta cia Gideoni ili tugoje matokeo Ngai ni tuhingitie maundu maingi tutionete matokeo riu naye mwathani uka wambe tuhingirie tutatenda baadaye.